Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩ rugũrĩtie thikũ 10 cia kambĩini ya ũthecani wa njanjo ya yellow fever kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Isiolo na matũũra marĩa marigicĩirie kaunti ĩno. O nĩ thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ kwandĩkithio kaunti-inĩ ĩno na ũgacũngĩrĩria ikuũ cia andũ 7. Akĩaria rugũrĩ-inĩ wa kambĩini ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ Dagĩtarĩ Patrick Amoth augĩte ũheani wa njanjo ya yellow fever ũgũtambũrũkĩrio andũ othe a ũkũrũ wa mĩaka 9 nginya mĩaka 60 na oho akahinyĩrĩria aikari kaunti-inĩ ya Isiolo metĩkĩre kũmĩamũkĩra. Amoth ongereire atĩ njanjo ĩno nĩ thuthurie wega na ikoneka nĩ njagĩrĩru harĩ ũgima wa mwĩrĩ na nĩ ya bata harĩ kũgitĩra mũingĩ. Nataka kuhakikishia kwamba chanjo ni nzuri, imepimwa vizuri, haina madhara yote, na ukichanjwa hutapata madhara yote. Na pia ukichanjwa unahitaji tu chanjo moja ambaye itakulinda maisha yako yote. Mkuu pamoja na wafadhili hawezi peana chanjo ile inaleta madhara kwa wananchi wake. Kwa hivyo kama kuna fununu ama propaganda inaenezwa ya kwamba hii chanjo inaleta madhara, na waombeni msikubali, ni uongo. It is very important that we politicize the health system in our county and in the whole country. Once you politicize the health system in the country, then it is very dangerous for the country in terms of economic, in terms of development of the country, because unhealthy people will not contribute to the economy of the country and the security of the country. Ũtongoria wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ ũtũgĩrĩtie thirikari nĩ kũhanyũka kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ mbere ya ũtuthũrĩte hathara ona makĩria thutha wa kũraga andũ 7 na gũtiga angĩ 70 makĩgiginyana na marũrũ maguo. Njanjo ĩno ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩrwo thibitarĩ-inĩ ciothe kaunti-inĩ ĩno na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩo megũkorwo makĩmĩthiũrũrũkia gũtigĩrĩra andũ aingĩ ta ũrĩa kwahoteka nĩ mamĩamũkĩra. Kuna wafanyikazi wa afya watasunguka kila mahali, sokoni, shuleni, kila mahali kuweza kupeana hizo chanjo. Kwa hivyo kama kuna hospitali ama health center, dispensary karibu na wewe, tembelea uweze kupewa. As we start the vaccination today, I encourage all people, wherever they are, please come forward, go to the nearest vaccinating post and receive your vaccines. Ũthecani wa njanjo ĩno ũtanyĩtwo gũkinyĩrio makĩria ma andũ 700 na ũgũtabanio kaunti-inĩ ya Isiolo hamwe na matũũra marĩa marigicĩirie ma kaunti ya Garissa. Hii chanjo pia itaendelea kwa kaunti jirani ya Garissa kwa sub-counties 3, lakini Isiolo itakuwa ni kaunti mzima, kila mtu atapata chanjo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũgai wa Mwaura. Atongoria a kanitha kũria Kenya matigetĩkĩre kwahũranio nĩ mĩario na ũrugarĩ wa ũteti. Malindi Precious Gardens. Thogora ni shilingi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds. Ũhoro makĩria tahũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your